Mieri mĩnini tu thutha wa Joy Janet gũgĩkorwo akĩrugũria Joy Janet Ministries, rĩu mũthenya wa ũmũthĩ kĩoneki gĩkĩ nĩ kĩonekete gũgĩkorwo gĩgĩcangarara, na ũũ nĩ thutha wa Joy Janet kwambĩrĩria Ministries yake officially, na kũrĩa akĩambĩrĩirie thĩinĩ wa kanitha wa Wonders Tabernacle Church mwena wa Ruiru bypass. Na mũthenya wa ũmũthĩ Joy Janet agĩkorirwo agĩthiĩ gũkũ Wonders Tabernacle Church kũrĩa agũgĩkoragwo agĩkĩmĩnĩsta na kũrĩa agĩkorirwo agĩkĩrathimwo nĩ Reverend Victor Gabriel wa kanitha ũyũ. Na thutha wa gũgĩthiĩ kuo nĩ agĩkorirwo agĩkĩandĩka thĩinĩ wa Facebook, nĩ agĩkorirwo agĩkĩamũkĩra irathimo na agĩkorirwo agĩkiuga ũũ: when the time is right, the Lord will make it happen, receiving blessings from Reverend Victor Gabriel of Wonders Tabernacle Church Ruiru, exclusive live moments. Na gĩkĩrĩkĩrĩria na gũkiuga #my generation my responsibility #Joy Janet, na agĩgĩkorwo agĩgĩkĩra mbica ici thaka marĩ na Reverend. Na hau o ta mũtugo mafans matinarĩa marĩgu gũteng'era mwena wa comment section, na kũrĩa mũndũ gwĩtwo Mũthoni Winnie agĩkorirwo agĩkiuga always shining as usual, you are my role model mama, be blessed girl, I wish to meet you one day. Nake mũndũ gwĩtwo Doris agĩkorwo agĩkĩmwĩra may God continue blessing you Joy. Mũndũ gwĩtwo Florence Gathu agĩkorwo agĩkĩmwĩra good job, keep going. Peter Karienyi agĩkorwo akĩmwĩra very true minister. Na mũndũ gwĩtwo Ezekiel Mbuva agĩkorwo agĩkĩmwĩra may God keep you shining to many more. Na thutha wake gũgĩkorwo akĩrathimwo nĩ Reverend Victor Gabriel, Joy oho nĩ ahũrirwo nĩ maithori mũno makĩria rĩrĩa agũgĩkoragwo agĩcokeria aciari ake ngatho, kuona nĩ magĩkoretwo mamũnyitĩrĩire mũno makĩria thĩinĩ wa thabarĩ yake ona thĩinĩ wa kũhingia kĩoneki gĩake kĩa Joy Janet Ministries, na kũrĩa agĩkorirwo agĩkĩmacokeria ngatho na akorirwo agĩkiuga thank you mom and dad for being in the front line to support my vision. May God, you are a greater blessings to my life. Na ũguo nĩ gwagĩkorwo rĩrĩa akĩmacokeria ngatho, nĩ thengiũ mũno mami na baba nĩ gũgĩkorwo mũkĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere thĩinĩ wa gũgĩsupport kĩoneki gĩakwa, na agĩkorwo agĩkĩrĩkĩrĩria na kuga nĩ Ngai na inyuĩ mũrĩ kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Na oho agĩkorwo agĩgĩkĩra mbica ici thaka mũno makĩrĩ na mamu wao hamwe na baba wao, na mafans namo matinakĩrĩa marĩgu gũgĩkorwo magĩgĩteng'era hau mwena wa comment section na gũgĩkorwo magĩgĩkĩra Joy Janet na gũgĩcokeria aciari ake ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo makĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere thĩinĩ wa gũsupport mwana wao. Na ta mũndũ ũgwĩtwo na Naomi Shilida agĩkorirwo agĩkiuga wow supportive parents. Annette Mburu agĩkorwo akiuga wabarikiwe sana Frida Kawira, very supportive parents, may God walk with you always. Emmanuel Atora agĩkorwo agĩkĩmwĩra it was so powerful, God is good. Chantel Njoroge agĩkorwo agĩkĩmwĩra you are really blessed, that's awesome. Na andũ nĩ magĩthiĩte na mbere na gũkiuga aciari a Joy nĩ magĩkoretwo makĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere, na ta mũno makĩria mamu wao nĩwe ũkĩonekanaga makĩrĩ thĩinĩ wa event mũno makĩria, na magĩkiuga aciari nĩ akĩrathimo kuona makoretwo manyitĩire Joy kuma rĩrĩa ambĩrĩirie kĩoneki gĩkĩ, rĩrĩa ambĩrĩirie wĩini wake na o nginyagia rĩu atuĩkĩte minister, nĩ makoretwo makĩmũnyitĩrĩire. Na tũgakĩendithĩria Joy Janet ũhotani mũno makĩria thĩinĩ wa ministry yake, na gũkiuma gũkũ kwa nyarari ya Mũrang'a tũmwendithĩrie we na aciari ake maũndũ mega. Na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ ngakũhoya na gĩtĩo ũgĩkorwo ũgĩ-subscribe haha nĩgetha ndũgagĩkoragwo ũgĩkĩmiss any news na mwĩroreri maya nomo marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ, na no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka na mũno makĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.